Wherever you go, I will go. Wherever you live, I will live. Your people will be my people, and your God will be my God. Damru magerera negeda hike. Damru magerera todo nieku muteivia todo atumia digwa matiari na kieni. So as we run this race, we are running understanding that God has called us. He has kept His promises for us. Even when we are far away, He sends for us. Hallelujah! Mwadhani ya gosho, nikutuhemu weke wakogo manarigi, nigedha tuenyurane na inye kiwoki ya muoyo, mugate muoero umete rikoine ria Jehovah. Tukwa berege shuji kia berege shuji inya, ya guishiri ohoro wa gotu warana na ruzu, ruga edoni ruru, ruawe itekio. Ruzu, uriawari umwe, wakuma Moabi. Moabi, shianashi ya rotu na iretu wake. Mraake lirika na Sodom na Gomora, na ori ya mekire hivi. Rushiaroru u. Noruthu wa kiumakuo, na kehoshia kwenye shiarawe na umi. Na kimwira nimea kutuwarana, na nimea kushokania. Na masha okanagi atari na guoya, masha okanagi wa kimenyaga. Atetio hodho na umi agena mudhuri, agena mudhuri, na agena shiana, na eterele, nigeza kahika kuregi. Noni ya mumbire zuza todo ni ya tuiteitua ilumu. Kiyugoke ya bere ya gotuwara na rogedo ni roro na rozu ni gotuwa matua marumu. Damro magerira nege dhahike. Damro magerira todo ni ya kumuteivia todo watumia digwa matiari na kiene. Noni ya tuiteitua atenye uma kwao. Nadhi kwa Naomi, nadhi kwa na goro emwe. Dadhi kwe na madhagania. Uhoro wakuru miri na muwadhani do kwa da mudo radhagania. Kwa da mudo tuwete tuwe ilomu ya kumuzigata. Kwe wega kana kwe oru. Wege keno kana kwe kieha. Kwe na maizori kana kwe nage keno. Maudu ili mashi umemo zeri. Gotuwe tuwa ilomu. Tore na umia tuwete tuwa. Na magezi ya ruza tuwete tuwa. Na magezi meha mwena sister-in-law wakiweta gopa. Na maakinya hadu, Naomi ya kemera mashoke. Makianirira, makirira, makimwira neto utu warana nawe. Agigizi, mazi igatena, ligia kemera origi. Makirira mani reire, nori pa. Akemumu nyanashiara we. Na agizi, doa kerini we gomenye, tia duoze maratu warana nawe ruge dorumwe. Kula dumwiru kwa doha mwenao, no matituete matu wa makuru miri la Jehovah. Tigana nao, rumelira muadhani. Tio ze marathi, kuri orathi, we menya kuri orathi. No zigate kompas ya muadhani. Ngeze gokinye kuo. Tadukuri adu waguza agania, na agosho wakanazuza, na agokuri giriria otiganie. Iwo guwari, niwe katoke zome kiwoki ya muadhani. Taurege kiadiketo, zini waifu kuri ya ruzu, imwe. Ikumina hitha hatha tu na ikumi na mguwaja. Noruzu hakimuariri hakimuira atiri. Tika koni giriri ya gutige kana agaruruke. Dige kukurumirira. Kuri oguzie ni kuoguzie. Kuri ogutura ni kuoga atura. Aduanyu magatweka adu ito. Na kegai waku atweke gai wakwa. Kuri Uga kuira, na nino kuo ga kuira, na nino kuo gazi kuo. Jehova, aroje kao ruko gikoro, niko kagia odu, ona umwe, uga tutigitha nye nye nawe, tiga ogi kuo giki. Uire wega, nigotua matua marumu. Eke nitohoi. Harwe mwadha nini hoto kuiga, tuguza hithaka na tukugwe itagawe tikele kugehamu na hizi. Tuarizida ikani nilashie mbele ito, gumono goshi gosho okerele, yodo wa Jesu Kristo muadhani na muhono kia wito. Amen. Mwona ruzu, ni haki njile hadu wa kiranya shiarawe, tiga kuonigiri ya gutige. Toduhema udumaiga nona agwe tize mamu koni, wada tuishi rio horoa mumuze nyo omuze. Uduwa bere, nye
ohithanitie na nyaciarawe na magatuika kindu kimwe kogu ari na commitment ya kuga andu anyu ni wandu aitu kurio guthie ni kuo guthie kurio gatura ni kuo gatura identity ni emenyithanitie na kanirira nigetha andu othe mamenye atiwe na nyaciarawe marathi kundu kumwe andu ao ni amwe megutura hamwe onawe niwe gotu itua lia kuga ugutoro thingatite mwathani utari na guoya ati ona aria angi mangimutiga we nduramutiga ona andu anyu othe mangigaruruka we nduragaruruka ona andu mangikua ngoro we ndurakua ngoro muratwarana na mwathani hapa kwa hapa unyo kwa unyo na nigetha higo ciothe mukoragwo mwe hamwe nake gutwarana ni gutua itua ria identity kwinyitithania hamwe na mwathani utekumuconokera kwinyitithania hamwe nake tondu ni kihoto na ni wega gwika guo ningi undu wa keri uhoro wa guthathaia ngai akiuga ngai waku agakorwe ngai wakwa ni atiganite na ngai cia kwao nigetha thingate ngai wa nyaciarawe ngai atariona ngai atonete hekaru no kuigua iguaga na akona andu anini ana makimuthathaia no agitua itua koguo ni wega arata kwa thiini wa mwathani guikara utuite itua ati ngai ni ukumuthathaia ati ngai ni ukumwambararia ati ngai ni ukumutia na wamutia nake no egukurathima wamutia no egukwambararia to uguo wiki ningi akimwira kuri ugakwira no kuoga kwira na no kuoga thiku muturire wakwa wothe ni nguikara ngurumirire turi amwe tugithathiagia ngai twi hamwe o nginya karikiro kohoro tondu nionete ati ona Naomi maikarite kwa Moabi miaka mingi no makinyeirwo ni uhoro ati ngai ni aririkanite andu ake ngai ucio ririkanaga andu ri ucio ni atuite itua ni aguikara muturiithe o nginya kirikiro kia mahinda ngai ucio ririkanaga andu ni agutura kuririkanite ona wikuu ri no egutumana uhoro no gugukinyira atia na kirathimo giaku na ni akuigiire na ni giaku nobody can tunya you koguo ri ikaro twite itua ria guthingata mwathani na kumwambararia na kumuteithia na kumuthathaia na ngoro imwe o nginya kirikiro ti haha gatagatiini kumurekania ni nginya kirikiro mwathani arogituteithia rugendo-ini ruru tutue matua marumu ma kumuthingata o nginya mwico wa maundu ona maundu mangirituha tutikarekie tuhane thura kwiri erumaga ona ngimitua mwiri ndingirekia turumie mwathani kuna tondu ni tutuite itua irumu ya kumuthingata and it is personal we mwene gutua haku na ni hakwa ekei tuhoe harĩwe mwathani nĩho tũkwĩiga tũgĩgũthaithaga wĩtĩkĩre gũtũteithia gũtua matua marũmu nĩgetha tũikare tũgũthingatĩte tũgĩgũkumage tũgĩkwambararagia matukũ maitũ mothe ĩtĩkĩra mwathani gũtũririkania we nĩwe wĩ hamwe na ithuĩ na nĩ ũtũigĩire kĩrathimo ona ũgatũmana nĩgetha tũũke nĩgetha tũkĩamũkĩre tondũ nĩ gitũ kĩhooto tu no gũtuĩtua irũmu rĩa gũgũthingata na gũkũrũmĩrĩra iguo ihoa rĩrĩ rĩa wĩtĩkio nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani na mũhonokia witũ amen tue itua irũmu ta ũrĩa twainaga ndihota gũconoka rĩu tondũ ndĩ wa Jesu na rĩu no kũmũneana ngũmũneana moko-inĩ ma Ngai Ngai ũcio mwene ũtugi na ũtana rĩo tũramũrathimĩte na mũtugĩte Ngai ũcio mwene thairia nyingĩ rĩo tũratwaranĩte hamwe na inyuĩ Ngai ũcio mwene ũhotani wothe ningĩ rĩu tũramũhotanĩire nĩgetha atũme mũgĩage na thayũ na gũthayũ wa Ngai rũtakĩgereka ũrĩa ũtariĩ ũrĩa ũgũikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo nĩgetha mũtue matua marũmu ma gũthingata na gũthathaia Ngai ũyũ ũririkanaga andũ ake na kĩrathimo gĩkĩ nĩ kĩanyu na arĩa mwendanĩte nao rĩu ningĩ nginya tene ona tene amen tue itua irũmu rĩa gũthingata Mwathani God bless you.